gari muraria matheri fiu. It is very true. No idue kana ni mui ni andu igana twateithirie ni ngoro cigana twahutirie. Thina wanyu ni atiriri, inyu mwari spectators, inyu mwari raia ino ikaraga na guku nja afarisai. Ogwo muona mbia ni ciarutwo, mweciragia ati mbeca ciarutwo ni twaria tutina manebia. By the way, reke inde mwire ni twakoragwo na andu marenda uteithio makiria ma andu 30 o Sunday. Ni mamenyaga twambaga githomo hau o Sunday Githurai, na mangiokire Sunday ni twameraga inyu mugoka muri inyueri mwakoro mutonete uteithio ngi. Mangiokire hau riu ndirenda uthikiririe ni twarikia maundu maria mothe tureka. Ni nderaga andu kamera andu a Ngai twina mutumia uyu wina kana karwaru na twina muthuri uyu nake ahana maya nimo marua mao ma thibitari na ni mandikirwo marua nginya ni cifu. Twamera mokigia na marua ma cifu matigoka gutuhenia. Na riu ri andu aya ni marenda uteithio na tuniki mwa study ngihota kumateithia ri ndamuthaitha andu a Ngai o kiria mundu ari nakio ni aheane. Reke inde mwire to ria Ngai aturaga muoyo. Andu ni marutaga mbia Sunday no gakora mbeca icio ciarutwo, mbeca icio twamagayanagia andu acio magukite na hatiari na kihoto gia kuga ati Pastor Kim ni ari aciringi tondu ndakoragwo thukumite mbeca ciakwa kana uri ungiaga thukuma na ndiakoragwo twakorwo turi ini makiria maini ta 20 kiwanja-ini kimwe. Andu a miaka iyo no maririkane. It is very sad liria aciro wao crowd urarugama na kuu na mikoreo yaku ati gwegete ari dereva titwathiurukaga ati tukanekana 800. It is very wrong na ni maheni maku. Korwo reke inde mwire nigetha itikie ngoma tikihi na ngoma ni mukigu muno na ari korwo andu a hindi iyo ara mokire gutuhoya uteithio 2006 2007 2005 no harugame omwe kana muike wega mwethe ithe mutikie moi mwethe okontanyi na kana kau na ari othe twateithie tu mari makiria ma andu hakuhi 100 twateithagia hau o Sunday. Mwethe oro umwe aoke auge atiriri nie ni mahendeithirie no mandeithia ri muthenya ucio mahirwo 5,000 ni andu makine emwe. Riu ni no ndimuigue but maundu maya mage mauka gutinda mukigamba macio ni manegene. Ini mui ni ngoro cigana twahutirie, ini mui ni andu igana twateithirie hindi iyo o toguo ronire Karangu mukimuhura na mahiga thutha wa guteithia andu aingi ateithitie na mukoiga ni ariaga mbia. No mane atiriri muri ibia ri na muteithio ni ateithikire. No nyende kuga atiriri ona mugi atia ona mwiki atia mutikunduta kana muturute focus ni ito ya kigongona. Ona ngienda kurehe cira wa miaka 20 ona ndiakiri mutungatiri hindi yo 25 years ago ona ndiagitungataga ndari o mushirika wa kawaida kuma nyanjirie gutuika muthinjiri Ngai ni miaka 10 na 2021 niguo daodeinirwo no ndakirio muhunjio na hindi yo miaka kindu 10 mithiru. Na no njuge atiriri toka unjire horo wa miaka 10 guthiete atia kana miaka 15 guthiete atia tondu gwiciria rire ndari barabara icio muno igari ya muico. It was back in 2006 nigetha tukende post election violence tondu kuma tuoka 2008 no na 2008 igithurano giathira gwiciria giathira ogwo ni ndaumire guku na ngithina guku Tanganyika kuruta wira ni ndarutagira wira Tanzania. Ndiraiguire akiuga Shiro Kradi akiuga mundu ucio ona ni ari akinyanga Tanzania. Reke nguonie Shiro, wacha nikuonyeshe no tigage riri utigage para ke nguonie utindo kiuga mundu ucio ona ni maheni aroagie kimundu gikoiga ona ndaturaga Tanzania. Shiro to ni wiguthoma ri ino ri ke nguonie wega ni driving license ino na driving license ino ni yakwa yandikitwo United Republic of Tanzania Joseph Kimani ni ya 2011 ndina driving license ya Tanzania ino ni ndiratwara ngari kuria Tanzania 2011
Nego ndiraikara ku hindi yo. Ogwo maundu mau uraria horo wa mo ri, muraria maundu ma miaka, na tu ni miaka na mikaka ona niyo ndingimenya. No nyende kuga atiriri Shiro wa Auckland. Gutire kindu, gutire intimidation, gutire undu no riku ungituma tume wega-ine wa Ngai. Riu tiga ogwo ona ngithi wethea mauge ati ni mariaga mbia. Kire gigituma nguthikiririe ni korwo no urehe mundu umwe wateithirio oige ndateithirio ria gubatie. Kiu nikio kihoto. Na riu ningi tiga ogwo. Riu hindi yo ri andu acio marakwira hindi ya 206 riu urari horo wake. What are you talking about? Otherwise injiri taendelea na no tukuhunjia ona muga tuwe wira na cirungwire. Nuona we draw the line. Na ni ona korwo mwathani ugite turekanagire maita mugwanja maita 70, I will not forgive you. Process ira ndirathi now, project ira day nayo from now ni ya make sure Shirone twako deport goko. Na nigetha witikie de mundu very senior, ni nigetha witikie no ni njugaga na ni ndi Ngai waga kurandi guku ukanjuria kiuria. Keturikie process iria ciho. Ndwendo ritagwo Shiro wa Auckland. Oretagwo Shiro wa Kiandutu. Orerekondagira wina haha Thika. Wait. Nagwire Shiro wa Auckland. Wario muthi, warie rucio, warioke, aria mwaka mugima. No gutire undu ukahota kunjenjia. Na gutire undu o nomwe Shiro wa Auckland ugatuma kioneki giakwa na witikio wakwa. Ati gutuike Kimani wa Esther ndatiga Ngai ati ni tondu ni waharirie na arumiriri acio kwa Freemason. Nagwire undu umwe Shiro wa Auckland. Teotindo kiuga ati Kimani wa Esther metagiria twana tuoje mbia, metagiria andu arwaru mbia, magacoka makarega kumane mbeca icio. Na nyambe ngwire undu umwe. Uhoro ucio uraria ri ni uhoro wa ma pio gutiri undu urahenania. Hari urahenania no kuga ni twarire mbeca ciao. Ndiu kana ni uwi. Ni andu igana twateithirie. Ni andu igana twahutirie ngoro ciao. Ni athini igana twahutirie ngoro ciao hindi yo. Na hindi yo uraria Shiro wa Auckland ri. Uraria uhoro wa miaka 20 mithiru 20 years ago. Itari nginya muhonoku. Itari nginya kanitha-ini. Urarehe pasti ati nigetha ukeuge ati andu acio tutiamaneaga mbia twamaneaga tubia tunini. Leke ngwire undu umwe toi twateithirie makiria ma andu 50 na andu acio ni twamateithirie pio tondu andu marutaga mbia tukamagayania mathi makanine mathina mao. Na ngwire undu umwe etha wironge wa maheni tiga guka na kaundu kau kanini ka miaka 20 njira horo wa miaka 3 njira horo wa miaka 10 mithiru tiga ngano cio ratinda ukiheana ona tindi ukiheana ona tindi ukiuga ni twendagia mbia tukaria tukamake riu twike atia so what. Tathikiriria kwanza ngwire nona Karagwa wa Muraya. Karagwa wa Muraya ni mwana muno. Karagwa wa Muraya Ngai agikira undu ucio wa guteithania. Ithu twateithanitie miaka 20 mithiru andu a miaka itu twamateithirie muno. Uria Kimani wa Esther na gutire gutonga twatongire tondu gutire mbia twariaga ciao. Ithu twametaga tumokaga ithomo-ini citu twambite ithomo barabara tukamera kuria turi githomo muthi tukamera ukai magoka mena thina andu makamateithia. Twanyitaga mundu umwe akorwo na thina wa 30 tugatigana nake mweri wa thira kiria kithira icio ikoneka. Riu ni mutio tindo kiuga ati miaka 20 mithiru ri Kimani wa Esther hanaga uguo ri tondu ndiakiri muhunjia na ndiari muhonoku ri na ndiari kigongona-ini ri. Riu ndikahunjia ndigatungatira Ngai tondu ni ndekaga. We Shiro wa Auckland ri tamba uke utwire uria wekaga ta tuhe past yaku. Muthenya wa muthi thainya thaithatu ni nguingira live no muthi ndiroka ndi muru muno. Nona we Shiro wa Auckland wewe ngoma itumitwo ni ngoma nigetha nyarire kanitha wa Ngai. Gutiri undu ungi urarehe tiga future tiga past cia tungatiri. Na nyambe ngwire undu umwe andu enio meraga kuria woimire. Ndena video cie haha ndumirwo umuthi kuma thaa 3 riu ndirenda gukureherera uhoro waku ndiwanike andu mambe makumenye who are you nigetha mamenye mararwa na ngoma iriku. Ukiti ukihitha ngokigane kanitha wa Ngai urateithia gutire mundu urateithia amba witeithie we. Na ngwire undu umwe
Ndina audio cihurite haha ikendu miro kinya ni kazini ciaku na wenda ndimagwete maritwa nigukwira maranjirire matiragwitigira tondu umathinitie kinya family-ini Shiro Crowd orogete andu anyuothe orogete family cianyu ciothe gutire murango toi we riu ndirenda uke na orogi na nie njuke na ihoya woiti orogi njiki ihoya riu ndirenda tuthigithane hulalala Ginya mwathani arugame ndukuhura hunjia ringi we Wanjiru ni wirite andu aya ati uthiururukitio ni ahunjia umahete mbia cia kuoga thina Wanjiru Ngai aranjirire ngwire predicament ile cininite family cinikinyite kwi family yanyu you are the cause ya family cianyu no Ngai ni agukuiguira tha ona kana kau gaku karwaru and I'm very sorry na nabe njuge Ngai arokuiguira tha na Ngai aroguteithia ona kana kau gaku karwaru kamyaka 12 Ngai wanja kufu we Ngai uturaga muoyo Ngai ni aguguteithia na ndukaigue thina no garuruka ume ushaitani ucio waku wina guo Doris ndio ndo makwe Wanjiru ndirariro witagwo Doris Wanjiru na nie ndina kazini yaku wi haha na ndikane ngumurehe umuthi negomeka ngumurehe umuthi ka ngumurehere ndina kazini ciaku ta igiri maranjirire Pastor Kim tuturaigua ruo mundu ucio akiaria twamenya mundu ucio maundu marekete family-ini citu Abiriria ganga ago kwa guothe aganga Mombatha aganga kila mahali we gutire mundu utoi gutire kundu tanyite kwa ganga Shiro Crowd ni oe ni njui iri ni oke ona tokinya tunyarire kanitha waku nigetha tugie na ritwa thina tutigotura ni tondu kwina ari mari mbere itu mari na maritwa manene na muthio ni makomire mbirira-ini Ngai wama na ni undu ucio ndahoya atiriri Ngai korwo wa mucenjia no munindire mathina make Ngai no tuigue tukenete ona mwana ucio wake murwaru ona Wanjiru ucio wina mathina ma meciria muteithie tu Ngai tondu niwe muteithagia no wana muteithia riki na riki ona riri muteithie tu Ngai thiini wa ritwa ria Kristo Jesu riu Ngai ni twetiganiria hariwe tuwi ati Ngai ni wigua na ni tukinyiria wega waku kwina matari wira haha mwathi wakwa marathime na wira mahote guteithia ciana ciao magikoimagara rucio gwetha Ngai reke matungane na munyaka waku na kirathimo giaku mateithie tu Ngai nigetha matigana tuikia hoi nigetha no mahote kuheana rira twarugama tuiga kwina andu turathi kuheirio nao makonaga gia kuruta riu Ngai twetiganiria hariwe twi mwathi witu ni waigua ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ithuothe ni tuge amen o mundu wothe nige amen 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 Ngai aromurathima Ngai amuike wega nituonana irucio tuonithanio ni hinya wa mwathani ara matari wira umagara irucio muthie mugethe nthi ugethe wira ikiro kuria ukaikira ni ugacemania na Ngai ni agakugia mbere na ni ukona wira ara nao marokira rucini guthima wira-ini mao Ngai witu arotuma muthina muone mutigathimo inuke moko matheri Ngai aromurathima nenda murathima nake Ngai arokinyaniria kirathimo kiu na tondu muri a Ngai na turi a Ngai rathimo ini mwathani utuko mwega tuonithanio ni mwene nyaga kitagwo Pastor Kim wa Esther. God bless you. Bye bye wiko wena kiuria wena ndukenda kunjuria namba yakwa ya thimu ĩ hau you can ask ni kuhurira ni kuni SMS ni gwika maundu mega no ndimwire kuma umuthi no matter how strong you are no matter how big you are no matter how wealthy you think you are you need God in your life tigai kurumaga thĩnjĩri Ngai ndamuthaitha thiini wa ritwa ria Ngai no mwage gukariha mauru maya mwena generation ye thutha wanyu na no ikariha mbirira-ini ni ugathie ona utarihitio no ari ugatiga the upe tondu gutiri undu wikagwo thino Ngai atakarihiria to nginya urume mundu nigetha wigue waiganira to nginya utindi ukirumana nigetha wigue wi mwega wigue weti we wi shujaa apana no wariria mundu kahora no warie ciugo cio horeri no korwo ri shujaa ona no wage kurumana no korwo ri shujaa to nginya urumane
Tukinya witane nyamu icio mwitanaga. Tukinya utindi ukiruma andu othe nigetha ati gutuike we niwe mundu uria mwega muno. No utuike mwega no takurumana. Na Ngai aturi ari Ngai. No urathimo tukinya urumane nigetha urathimwo. Na inyuĩ mwĩ haha ciana citũ, kindly ndukanarume ndungata cia Ngai. Ngai arokũiguĩra tha na agũteithie. Nĩ njũĩ hihi rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũranigwo ndĩrauga atĩa, no Mwathani arogũkinyĩria wega wake no tugi.